marendire kuona mweri wa 11 no matinawona. Ũndũ ũcio ta kanitha wa Theophilus Church nĩ kũrĩ aingĩ marendire kuona mweri wa 11 no matinawona. Ũndũ ũcio twĩta kanitha wa Theophilus Church, ona Theophilus online members, Theophilus television followers, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweri ũyũ, nĩ kũreka tuone na nĩ kũreka tũkorwo tũrĩ ho na twĩ muoyo. Twagũtũgĩria mũno, twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgĩkũhe ũgooci wothe, tũgĩgũtũgĩria na gũgwĩtigĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũnene. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki harĩa Ngai witũ aikaire, gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 na araika, harĩa ciũmbe iria 4 imuoyo itumũraga kanua gacio ikiuga gũthera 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 nĩwe Ngai witũ. Gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũthamaki niho Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arũgamĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Thamakĩra tabarĩra ĩno ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wari arĩ we, ugi arĩ we na wĩki arĩ we, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thiĩ na mbere kũririkana kanitha waku, thiĩ na mbere kũrũĩrĩra kanitha waku na kũhanda kanitha waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩnene. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, wĩ ũtũhurĩte rũkũngũ, amu nĩ twagũthaithire mũthenya wa Sunday ũtũhe mbura ya kĩrathimo. Watwehereria rũkũngũ, watũma tĩri witũ wĩihũge. Nĩ irera riumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩgucĩtio na tũtata twaku na moko maku. Tũtata tũu tũkaringa thĩ, nĩ twagũcokeria kũgegania. Ũndũ ũcio tũgagũtĩĩa, tũgakwambararia na tũgakũnenehia. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũcio ũngĩ tiga we. Ndagũthaitha ũkorwo wĩho tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria. Ndarathima kanitha wa online arĩa marĩ nja wa bũrũri, arĩa matũrũmagĩrĩra magĩbuata kiugo gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya marũgamagĩrĩra kiugo gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo nginya timu ĩrĩa twĩnayo ya Theophilus television, ona arĩa marĩ studio. Ũtugi-inĩ waku na thani ciaku. Ndaria kĩrathimo nginya kũrĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri. Ndamũhitha tu na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai na waria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Karibu sana
thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Reke twambe tũcoke kũrĩa gwĩ Kushi nĩgetha tũhe rwĩmbo, thutha wa ũguo nĩ ngũcokereria.
Nĩndũkĩgeithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gakũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Varĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ Kigongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru, matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire me ngoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
gũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa chapter 4. Chapter 4 nakuo twĩrorere maũndũ, tuone atĩrĩrĩ, kana twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa chapter 4, thutha wa arũgama harĩa kĩhinga-inĩ egũcoka eke atĩa. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩgetha Ngai akũhũthĩre, nĩ ũrabatara kũhonoka na gũkũũrwo na gũcinwo wega na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha harĩa ũkwĩhokerwo wathi wa rũgama, Ngai witũ egocithie neke maũndũ manene. Koguo nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũtugi, ndigakorwo ndĩreyarĩria ndĩrĩ o wika haha,